wa Ng'ang'a wa Mathu Muithiegeni wa Mbale ya Njano. Muithiegeni niwe Mungui na ndi muihwa na mbui a Mbale ya Mbuu. Hau kũru wa thĩ ndĩ Mwangi ngaciarwo nĩ Maina, niĩ njiarĩirwo Rari, mũikari wa Kiambu, ndĩ ndungata ya kĩama na ya rũrĩrĩ. Gĩkũyũ kiugaga atĩ mũgumo wanagũka hameraga ithare, ithare nĩrĩo rĩrĩ, na ũyũ nĩ mũkũngũgũ, ũcio nĩ mũhaka wĩho wa mũgũnda, na nĩwakĩigua rũĩ rũu rwĩ ndũmĩrĩri nene mũno rũroiga nĩ rũranegena. Kũnegena kũu kwa rũĩ nĩkuo gwĩtagwo kũhũyũka. Handũ haha ndanahoka gũtaurĩte mbura ta ĩno, no mũndũ aringagĩra mahiga makoragwo haha, na mũndũ aringaga ona atarĩ iratũ, na ndũngĩranga tũĩ, tondũ wona maĩ makinya hau maharũkaga na rungu rwa ihiga, no rĩu nĩũrona nĩmagararĩte. Kĩrĩra kĩrĩa tũrenda kwaria ũhoro wakĩo kĩa mũtumia kĩringaine na ũguo. Rĩu nĩ kũrĩ na inegene, inegene rĩu nĩrĩo rĩtagwo kũhũyũka. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ twawaria hanini, tũrenda tũthiĩ tũrikarikĩte. Ũngĩenda kũnina rũrĩrĩ tia ũtinda ũkĩgiana mũno na arũme, tondũ kwa mũhiano rũrĩrĩ rũngĩkorwo rwĩna andũ mirioni 3, ũguo nĩ kuga maita maingĩ njũrĩrĩ nyingĩ kũngĩkorwo kwĩna andũ mirioni ta 3, kana rũrĩrĩ rũkorwo nĩ mirioni 1, tũhũthĩre ngerekano njega, ũthiaga ũgakora arũme nĩ mirioni ta 4 kana nĩ 400,000. Nĩ hinya mũno ũkore arĩ nuthu, ũkoraga arũme nĩ anyinyi, atumia nĩ waingĩ, na kwoguo ũngĩnyita wĩcirie ngũnina rũrĩrĩ rũrũ, ngũnina arũme aya, ndũrĩ kũndũ ũngĩinainia rũrĩrĩ. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo rũrĩrĩ rwĩna andũ mirioni 1, atumia nĩ 600,000 na arũme nĩ 400,000, ũnyite ũrage arũme 300,000, ũtigie arũme 100,000 tu, no atumia arĩa ũige o atumia arĩa 600,000, ũcoke thutha wa mĩaka 10 ũke thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu. Ndũgetĩkia ũgĩũka thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu ũkore rũrĩrĩ rũu rwĩ kĩndũ ta mirioni 4 kana 3 na yuma mirioni 1. Ũngĩnyita rũrĩrĩ rwĩna arũme acio waigua ndoiga 400,000 na atumia 600,000, ũrage tu atumia nuthu yao, ũtigie atumia 300,000 na arũme makorwo ndũnahutia arũme, ũcoke ũke nĩ ũkamaka mũno ũkorete rũrĩrĩ rũu rwakũra na mũkũrĩre wĩ thĩ mũno, na kwoguo ndũngĩkora rũrĩrĩ rũu rwĩhũrĩte maita thutha wa mĩaka 10, ũkora rũkũrĩte na njĩra nini mũno. Ũguo rũrĩrĩ rũkũragio nĩ atumia. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? Ndoka haha thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rũrarehe inegene na ndarũthĩrĩria ithare rĩrĩ na mũkũngũgũ, no mũhaka tũkũrane mĩhaka itũ ĩrĩa yahakanagio nĩ maithe maitũ, ũrĩa twekaga nĩgetha mũtumia aigue ndarĩ kũndũ kũngĩ mawĩigui make maraigua gũthiĩ, araigua gũikara thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwake. Mũthenya wa ũmũthĩ mawĩigui ma mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ, ũngĩthikĩrĩria nginya wĩrorere thĩinĩ wa social media, airĩtu aitũ mawĩigui mao nĩ marahũkĩte na makanjĩrĩria kũigua tũtirenda anake aitũ Agĩkũyũ, tũrenda angĩ. Why? Kikuyu men are not romantic. Kiugo kĩu romantic ti kĩorĩrĩ kĩrĩa kĩratũhũra, nĩ tondũ nĩ tũkinyĩte handũ tũratuĩka na tũkarĩrĩrwo na nĩguo kũrerwo, tondũ gwĩ kũheo ma na kũmenwo atĩ mũndũ ũcio nĩ ararega kũrora mũciĩ wake. Maithe maitũ kũngĩaciarirwo mwana akorwo wa kahĩĩ, kahĩĩ kau nĩ kahakanagĩrĩrwo nĩ mũthuri, gakahakanĩrĩrwo kũrĩ Ngai na gakahakanĩrĩrwo kũrĩ athuri. Mwana ũcio nĩ wa rũrĩrĩ, kwoguo mwana ũcio akanengerwo andũ othe nĩgetha mamũrere. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ karũgano karĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ ũrathiĩ ũgakora ũcio mũhakanĩrĩri wa mwana wake wa kahĩĩ onake ndahakanĩrĩirwo nĩ ithe. Mwana wa kahĩĩ arega kũhakanĩrĩrwo mwana wa kairĩtu, ararũthĩrĩrio, ona arakinya kwĩnenũra nĩ kũgĩa kahinda, gũtarĩ mũndũ ona ithe ndarĩ aramwĩharĩrĩria, ona ndaheagwo ona kĩ nĩ nyina kana nĩ ithe. Mwana ũcio mwanake ũrĩa methirĩti nake niwe ũkamũhe mbeca cia mbere, kwoguo agacokia wĩhokeku wake, the royalty, kwĩ mwanake ũrĩa akaciruta kũrĩ aciari. Rĩu rĩ, angĩkorwo kwa mũtino mũru mwanake ũcio nĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ, na airĩtu anake arĩa makũranĩire nao Agĩkũyũ gũtirĩ ũraruta kĩndũ, twaragia ũhoro wa mũndũ ngundi njirũ, ũngĩrũthĩrĩria rũhĩ rwakwa nĩ rwerũ, ndarwĩka ũguo nĩ rũirũ. Ngundi njirũ nĩ mũndũ ũtangĩrekia kĩndũ.
Koguo angihuana ati kwa mutino muru mundu ra wahe muiritu ucio ni wakuma ruriri-ini rungi ti wakuma ruriri-ini rwa Gikuyu. Muiritu ucio witu ndari hindi agetikia na ndari hindi akehoka mundu Mugikuyu tondu ndari kindu arutaga. Riu ri ta ruthiriria ihindi ria muthungu okire guku akienda kuhanda kanitha thiini wa bururi wa Gikuyu, anyitire agithengia magongona maria mothe marutagirwo mwana wa kairitu, tondu mwana wa kairitu arutagirwo magongona ma kiambiro-ini giake nigetha ndakanahe mundu mwiri wake amuheage ngoro yake. Na koguo muiritu wa Mugikuyu akiamba akiywo tondu nioikaine mutumia niwe kigongona na mutumia niwe ruriri, na munyite ngerekano yo ndamuhe. Na koguo muthenya wa umuthiri ni turi na uira mwega tondu guokire kanitha ukinyitwo ukiharukia atumia na ukimahe uigiririki. Mutumia agituika riu niwe muthinjiri, niwe uhoyagira muthuri, niwe uhoyagira mwana, niwe uhoyagira mucii. Koguo muthuri magongona maria ari namo ma uthinjiri ri magithenga na gwituika magongona mothe ni mathirire mutharabaini. Muthuri nake akiremwo nginya ni gugithie guku gugithirwo Gorogothai akinyite nigetha arumie mucii wake gukirema. Na koguo mucii ugitunyuka ukirema, mutumia agitigwo niwe wi kuu. Muhunjia hindi ri oka agithiuruka ngwataniro akiona ashirika ake ri agoka agakora mutumia mushirika, mutumia ucio mushirika agathinja gicogo no tikia muthuri, no muthuri ni akionaga. Na koguo mushirika hindi ria agithinjira muhunjia wake, muthuri riria riuka na ni ekuigeirwo ringi kero, agoka akamenya njogo iyo ithinjirwo ni tondu wa muhunjia. Muthuri ucio akagia na marakara, agatiga kuona andu mekunyitanaga makihoya, akona andu mauma thiriti ta mauma ndugu meguturaga engi, ti uhoro wa mahoya. Na koguo muthuri ucio agakorwo ena maruru thiini wake, na tondu ni ararigwo ni haria kurutia mutumia wake, agakorwo aigite ndeto yo thiini wa ngoro yake. Hindi iria mutumia ucio wake akamuhe gacai kahoro uguo, agagakunda korie nyina wa ng'ania amuhure ruhi, u ni cai uriku kuhe. Riu mutumia agakira akona uyu arahura ni kumuhe cai, ng'ombe ni nie ndatinda ngitwira, ni nie ndakama, ndari nginya cukari, acoke ahure ruhi ati tondu ndamuhe cai muhehu. Mundu uyu ti cai ahurira muka, ahurira muka tondu ni areciria methiriti na muhunjia wake kana mutongoria wa mwaki. Turugano tutu tukanjiriria guka tukigiaga tukanina. Ni atia ndirenda kuga? Ndirenda kuga atiriri, athuri tigai bara micii. Bara ni ndiri kiguni, bara ndiri undu munene ingiteithia uhonie gwaku haria kwina thina. Riu tondu tutikurwa bara tugwika atia? Ikinya riria riagirwo gukorwo rigikinywo ri ni muthuri arahuke nigetha tutuike gitugi. He kindu gitagwo ni muthungu symbiotic relationship, ati ino ni nyoni iriaga ngukuma iria ikoragwo thiini wa mbogo, nayo mbogo igatiga kurio ni ngukuma. Koguo mbogo ndingiukiria kanyoni karia tondu niko kamirutaga ngukuma ici. Leke tukurane ati gutire kundu tungithie, tutire na mwanake wa rucio tutare na mutumia, tutire na mutumia wa rucio tutare na muthuri. Na koguo ri leke itwitikire twarahure, no tukurane ati wona ruriri rwitu rwa Gikuyu na ndiroiga uguo tu ndina ngoro theru na ndinyihitie muno, ndire kuria ndi kiongero, nie ndauga ndi kiongero ona ndire riri, no he kaundu kamwe tu ati kungitanwo irimu ndingithie na kungitanwo andu agithingithie. Na ingiuga atiriri hihi na kaugi kau kanini tu onogo ni thanda uguo ati korwo no twarahuke twarahure mutumia. Na njira ya kwarahura mutumia ni nguka ndimutaririe tukwarahura mutumia atia, tondu bata to kumurika kuonania mathina haria mari, ni wega tuge tukuma thina-ini ucio atia. Korwo no tuhote gukinyukia nginywa icio, tureke mutumia tumwarahure, nake mundu murume etikire akinye haria hagiriire. Nie ni nguona no tukote gukorwo twina rucio rwitu. Tigai kureka tutunywo atumia, na tutiratunywo atumia tondu twi njongi, ona ngorire ni iciaranaga na ti kuria ithaka. Kiria twina thina muno nakio, ona tungirora na nduriri icio iratutunya atumia itu,
kwaria horo wa ma nĩ ta coka na blackboard na kwoguo rĩ tũrĩ andũ ega no nĩ tũrĩ na ũgũ tũkwenda tũthengie nĩgetha tũhote kwarahũra na kwoguo ikinya rĩrĩa ngwenda tũkinyũkie mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ingĩenda tũkinyũkie ikinya rĩa kwarahũra atumia aya aitũ nĩgetha tũrĩe maciaro marĩa twatigire twarathimirwo nĩ maithe maitũ tũcokie meciria maitũ na thutha na twĩyũrie nĩ haha mbugi yatereire mũriha ĩtĩkĩrai gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ ndamũthaitha ndĩnyihĩtie ta thanda ya ũgĩmbĩ o handũ mwarũma mũngĩrwendwo nĩ Ngai mwendwo nĩ andũ na mwendwo nĩ indo.